Atiriri ukatwarie atiri tondu riri mundu wakaine kwiaria gitiguo tondu ndutie mundu ngimenya na kingoro gitihotanaga gitiguo gwiciragia ndaria uguo gwiciria tondu njaragia ni njui ni njogomaga kidogo tondu nyumite Embu koguo riu ri andu aitu ni nigetha othe guthie kuria ningi andu acio matigathie ku no ni moi ndingicererwo na nini ni ngwenda kumuria ringi na ni njiguire mwauga uguo no ningi rui mundu ekaga akenaga ni kuona evidence ni mwaigua rugano rwakwa ni rwega ni mukunyita mbaru tanyoni yaika ni mukunyita mbaru. Thank you very much. Ngai wa muoyo amurathime na thie na mbere gutwika wega na kumenyera bururi witu tuthie na mbere gutheremia maundu mara maitu mothe turekaga o mundu. Thank you muno no ni muthuri murata wakwa wi haha wa kuma na haha akinyoro riu ekwenda ati kumugeithia aragia kuigia gakora ana gata Johana mubatithania no umuthi ndigwicia ni akubatithania tondu ningikinyire no eke amugeithie ekarita tumwitaga na guku uguo na guku kamba tumwitaga bushman yendi mweria ndirarutite wira kuria githunguri riu ndikiria arata ingi guku ona guku ni njui guku ni Thank you muno ekei tuthie na mbere na ningumuhoya tafadhali injiri iyo umitambie na nigetha oro riu uguo kai twanje riu kubanga micemanio ya guka kuria ri indo tuthie micemanio ati tuthie haria ati micemanio ati munene muno ati ki twenda guku andu tuhe andu aitu uhoro na guku rungu nema na ni ndiona ni moyo ciro ucio niguo hau hangi ndaigua uguo mwagweta ni ndaigua naho na ni tuguthondeka uguo na nigetha nigote kumutuma wira wega yetiguo. Thank you muno ni wa guka o mundu kuma kona ciothe cia Kiambu na ndamucokeria ngatho muno riu kuu kungi riu ndiuka turicemanagia kuria niguo. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Keto gaido ne bushman. Okay, ni wega. Honorable Speaker, Chiarede wa Maendeleo ya wanawake, ndirona muheshimiwa wa gitothwa guku MCA sitting Kameno guku atongoria othe atumia muriega ni wega. Ritwa riakwa njitagwo Joseph Gita wa Mbugua ni nditamburukagia muno ngauga nie ndi mwithaga wa mbare ya Kahete marika meri ma wathani ndi wa Maina na ndimwire he rwimbo rwainitwo ni Ndemethiu hau uthiete mwanake niho twatura no tukiuma ho twetaga mwathani na ki gikuyu gitu ni gikinyite Kinguru mwana enaoo kingethu mwana enaoo mwanako rira hagataga ndikimwire atiriri ithue ni twerutire